Thank you, Chair. Namba nene ya Akenya nĩ ĩyumĩririe kũnyita itemi harĩ kũheana mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩa kuongerera itĩna rĩa wathani rĩa atongoria matiganĩte kuma mĩaka ĩtano nginya mĩaka 7 hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩirio nĩ kamĩtĩ ya Seneti ĩgiĩ watho na kĩhooto arĩ kĩonereria kĩa ũrugarĩ mũnene wa kĩũteti ũrĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩthiĩte na mbere gũtuthũra bũrũri-inĩ. We have elected these people who in only 2 years are making us suffer. What if we give them 7 years? Is self-seeking and it is self-centered. It is aimed at benefiting the ruling class, increasing the term of the president and the other elected leaders, including members of parliament. In the 2 years that the President William Samoei Ruto has been president, we have seen rampant corruption, we have seen extrajudicial killings, which have not, nobody has been arrested for any extrajudicial killings. Igũrũ rĩa ũregani ũrĩa wĩyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Akenya arĩa matanahota gwĩkinyio nao nĩ maratũmĩte mawoni mao kũhĩtũkĩra njĩra ya rũrenda rwa email, kũrĩa gũkinyĩria ũmũthĩ kĩroko mũigana wa Akenya 240,000 megũtũmĩte macokio mao kũhĩtũkĩra njĩra ya email, ũndũ ũrĩa ũmĩcũngĩrĩirie gũkobobana kumana na ũingĩ wa ndũmĩrĩri iria igũtũmagwo. As at now, we are at 240,000 emails, all submitting views on this particular bill. So, for the interest of all the Kenyans who are not with us today, those emails will be considered, the reports and the views on those emails will be considered by this committee. Seneta wa Nandi Samson Cherargei, ũrĩa wendekithĩtie mũtaratara ũyũ, nake ndahonokete marakara maya ma Kenya arĩa maingĩrĩte nginya thimũ-inĩ yake makĩenda kũmũmenyithia meciria mao megiĩ rĩendekithia rĩrĩ, kũrĩa amũkĩrĩte makĩria ma ndũmĩrĩri nguhĩ cia SMS na mũtambo wa WhatsApp 10,000, ũndũ ũrĩa wonekete kũmũhingũra maitho akĩranĩra kũmũrĩka wega rĩendekithia rĩrĩ. Chair, my phone has crashed because I've received over 10,000 SMSs, 100 plus WhatsApp messages, Mr. Speaker, and most of them even does not concern term limit, but other issues, Chair. I have received feedback both individually and at that capacity, and I want to assure on term limit, I will relook at it, and there is a procedure of looking at that clause, Chair. Isn't this going to become a dictatorship like Uganda? Isn't William Samoei Ruto going to try and continue changing clauses in the constitution that favor him and the people who are close to him? And in 2 years, we are already too tired. We are already very tired, actually, in 2 years. So 7 years will just break our backs. Thengia wa gũcenjia itĩna rĩa wathani rĩa atongoria, mũtaratara ũyũ nĩ wendekithĩtie kũmbwo kwa wabici ya Prime Minister na amũragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kuma kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ambunge aingĩ mbunge-inĩ, kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ũthũrimi wa mamĩnista, andĩki akaru, mũnene wa watho, mũcirithania mũnene, ũndũ ũmwe na anene a kamĩtĩ cia gĩgatiba ũtabanagio nĩ mbunge ya Senate, ũndũ ũmwe na Senate ĩkoragwo na kiugo kĩa mũthia harĩ gwĩtĩkĩria gũtũmwo kwa mbirarũ cia bũrũri gũthiĩ mbara. The public speaks and we listen. We are not living in isolation as the members of the Senate, and that is why we had to undertake this process today. I want to dispel a misnomer. This is a private member's bill. It is Senator Cherargei bill. It is not sponsored by anybody. It is not sponsored by the party. It is not sponsored by your committee. I am the sponsor and I'm here listening. Cherargei eranĩire gũkanĩrĩra itua rĩa mũthia rĩgiĩ kana nĩagateanĩria mũtaratara ũyũ ũrĩ wothe kana aca kiumia gĩũkĩte, wona arĩkia gũthũrima kĩhĩri kĩa macokio marĩa Akenya matũmĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.